Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa June tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ no mũthĩ na maũndũ maria mothe me ngathĩti-inĩ no nĩ ũrĩa kũratindĩra mũthenya wa ira nĩ mũthenya ũrarĩ na maũndũ maingĩ andũ magĩyumĩria gũkĩrĩra mendekithia ma magoti tondũ maratarĩirio mũtaratara-inĩ wa watho wa finance bill akĩenda kuonana ngathĩti ya Gĩthwaĩri no tũhutĩrie rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Gĩthwaĩri. Ndakwĩra haha ngathĩti-inĩ ya page 1 handĩkĩtwo Zakayo Ashuka. Zakayo nĩarĩkĩtie kũharũrũka. Hetoke kauga atĩrĩrĩ, baada ya maandamano yaliyoongozwa na chipukizi maarufu kama Jay-Z, serikali yaondoa baadhi ya ushuru. Haya, maria me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio nyambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily. Gathĩti-inĩ roiga war on bad taxes. Gathĩti-inĩ koiga andũ nĩ mareyumĩrĩtie mena matũkũya nĩ maroimĩrĩte barabara-inĩ makiuga matigwĩtĩkĩra rĩu gũkira oro ũguo hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na kũmemendwo na kũragwo nĩ magoti. Andũ nĩ marakoretwo magĩtete makoiga magoti merũ maroka kũmaita o hĩndĩ ĩrĩa makoretwo na nditi. Na nĩ ũndũ wa thitimano ici ciothe gathĩti-inĩ ya People Daily roiga andũ makĩria ma 200 nĩ maranyitirwo, angĩ nĩ maracokire kũgĩa na nguraro, ona mũborithi ũmwe no aragĩire nguraro na maũndũ maya mothe maracoka kwĩhĩrĩria. Maandamano maya nĩ tuge mararĩ ma thayũ, gũtirĩ na maũndũ marĩa tuona ma maandamano ma kawaida, no borithi nao matikĩũĩ gũgĩkorwo makĩng'ethanĩra na andũ na njĩra ya thayũ, nĩo maracokire kwambũrũra maũndũ hĩndĩ ĩrĩa maracokire gwĩkĩria andũ rĩera rĩa kũruta maithori. Macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno rĩga Ruto beats retreat amid tax protest. Ati president rĩu nĩ agũagũĩte thutha wa kuona maũndũ nĩ mathũkire mũno, andũ nĩ mareyumĩrĩtie mena matũkũya kwanja arĩa maroimĩrĩte gũkorwo me mĩrũrũngano-inĩ nĩ aya metagwo Gen Z kana aya metagwo mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũkũririkana MPs amwe na wa gĩthirikari mbere nĩ mehũraga gĩthũri na makoiga mekũhĩtũkia watho gũtarĩ ona gaturumo no kamwe keheretio. No thutha wa mũcemanio wa mathaa 6 kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, president nĩ aretete MPs a mũngano wake wa Kenya Kwanza. No thutha wa mũcemanio wa mathaa 6 president kuratuika ni araikirio gakona-inĩ na arona maũndũ no mwaka macenjie na aracoka kweheria magoti 18 tũrĩa maratarĩirio mũtaratara-inĩ ũyũ wa finance bill. No ngathĩti ĩno rĩga president arenda kweheria magoti maya nĩ gũthinĩkĩrĩrio, no o hau eheria magoti macio 18 nĩ aracokire ararehe magoti mangĩ merũ, na ningĩ nĩ kuratuika magoti marĩa ma tene ma kĩndũire maya nĩ megũtuĩka enhanced waigua nĩ kuga magoti maya nĩ megũgĩcoka gũtuĩka nĩ megũkĩo gerero, koguo magoti merũ mahota gũkorwo matigũgĩũka, hihi mahota kũrehwo mangĩ merũ, no marĩa ma tene ona mo mahota gwĩkwo me enhance, mahota gũcoka gũtuĩka nĩ mekuongerereka. Ta igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩ vetro-inĩ rĩa fuel heaven kũratuĩka nĩ rĩgũkorwo rĩkĩongererwo. Macio na mangĩ magatario nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 no rũrũ na ngathĩti ĩno rĩga new face of protest. Ati rĩu haha hena maũndũ matarĩ ma kawaida, mumo ũtarĩ wa kawaida kwĩyumĩria kwĩonania maandamano-inĩ ma mũthenya wa ira. Tũtũire twĩragwo maandamano nĩ ma andũ arĩa makomboragwo nĩ ateti, maita maingĩ tũkaga kuonania maandamano karĩ ma andũ mena gĩko, andũ manyuĩte ngamu, andũ manyuĩte mũtukuru, andũ matarĩ na wĩra wa kũruta. Aya nĩ mumo maroneka nĩ andũ smart, nĩ andũ athomu, nĩ andũ atheru, andũ marĩ na smartphones. Aya nĩ mumo wa bũrũri wa Kenya, andũ marĩkĩtie mathomo makaga mawĩra magagicoka kuona thirikari no magoti ĩrongerera, andũ matindĩkĩtwo magakinya nginya harĩa gakona-inĩ. Rĩu nĩkĩo mareyumĩrĩtie kuga ĩhĩ magoti macio nĩ megũtũraga na tũtigwĩtĩkĩra ndeto ici ikorwo igĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno rĩga new face, maũndũ nĩ maroneka nĩ matarĩ ma kawaida hĩndĩ ĩno ya maandamano wa mũthenya wa ira. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩra tarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. President William Ruto rĩu nĩ kũroneka nĩ aragũagũire thutha wa thinĩkĩrĩrio nene cia mũingĩ, na nĩ aratindĩkĩrwo nginya aretĩkĩra kweheria mamwe ma magoti marĩa makoretwo marehete warĩ mwarĩ. Maya nĩ magoti marĩa marendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩwatho wa finance bill. Kamĩtĩ ya kĩgĩna onayo ya mbunge ya kĩgĩna onayo kũratuĩka nĩ ĩronete na ĩgacoka ĩgakũra na mathũgũta ma mũingĩ. Koguo kamĩtĩ ĩno oro mbere nĩ ĩrendekithĩtie magoti maya mamwe makorwo makĩeherio, tondũ maya nĩ magoti marĩa maratũmĩte mũingĩ wa mbũrũrũke. No na magoti maya mamwe meheretio, bado wa Kenya no mwaka magũthwo magoti mangĩ marĩa me mbirũ-inĩ ya mbere maya nĩ marĩa matimanĩtio bunge mweri-inĩ wa gatano. Magoti macio no megũthiĩ na mbere na kũgathĩkĩrwo Mũkenya. Na ona haha kũratuĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ maroneka matigũgĩkorwo magĩcoka thĩ, maũndũ no megũgĩthiĩ na mbere gũkorwo marĩ igũrũ. Na kũrĩ ũguo thirikari rĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte kweheria igoti rĩa ngari rĩrĩa rĩendekithĩtio rĩa gĩkĩro gĩa 2.5% harĩ value ya ngari yaku. Igoti rĩngĩ rĩkweherio nĩ
VAT hari mugate kaundu gaka ni kiragira cokire gutuma mugate ugie na goro muno iyo ni eheretio igoti ria ritagwo ria ecolevi ni riehereirio indo iria ithondekagirwo guku bururi-ini giki ni kiundu kigi kigiracokire gutuma indo iria ithondekeirwo bururi-ini wa Kenya icoke gukigia goro muno na hihi ona indo cia guthondekerwo guku bururi-ini iremwo ni kuhitahita na thoko-ini na indo cia kuma nja wa bururi. Oho gatheti ĩno raiga nĩ kweretio rĩendekithia rĩa atĩ KRA nĩ gũkorwo ĩkĩheo ũhoti na rũtha rwa gũcũthagĩrĩria akaunti ciaku nĩgetha ũthũrimwo mĩrĩhĩre yaku ya magoti. Kaũndũ gaka kena nganja tondũ ngathĩti ĩngĩ ndona ikiuga kaũndũ kangĩ, no ngathĩti ĩyo nĩguo ĩrakiuga. No ona gũtariĩ ũguo, kamĩtĩ ĩno ya kĩgĩna ĩrĩa ĩtongoragio nĩ MP wa Moro wĩtagwo Kuria Kimani no ĩcokete ĩkĩendekithia wongereri wa igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa road levy, kuga thogora wa petrol nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka oro rĩngĩ. Kaũndũ gaka no gegũgĩcoka gũtũma ngarama ya mũtũrĩre ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũgĩa igũrũ, tondũ petrol hĩndĩ ĩrĩa yongererwo maũndũ mothe nĩ makoragwo mena goro, na nĩ kuga ona thogora wa ũkui haha nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka. Andũ nĩ mararegete magoti maya merũ na nĩ andũ a ikĩro ciothe kuma mũkenya wa kawaida nginya arĩa makoragwo mena iganda, arĩa makoragwo na makambuni othe nĩ maroigĩte matigwĩtĩkĩra magoti maya merũ. Magoti maya maroka gũtumborania andũ makoretwo mena nditi. Andũ aingĩ nĩ maroigaga mũtũrĩre nĩ ũkũrema angĩkorwo magoti maya merũ nĩ mekũgathĩkwo. O hĩndĩ ĩrĩa ene iganda nao nĩ maroigaga iganda imwe no ihingirwo na ikorwo itirĩ wĩra ikũruta, iria ingĩ nĩ gũbutana ingĩrabutana mawĩra. Iganda ingĩ nĩ kũratuĩka tayari nĩ irambĩrĩirie mĩbango ya gwĩciria ũrĩa ingĩthamia mawĩra macio kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Iganda imwe nĩ irarĩ mĩbango-inĩ ya gwĩciria kana no mathamie mawĩra moime Kenya macoke mathiĩ mabũrũri mangĩ kũrĩa wĩra ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũrutĩkĩra. Koguo ici nĩ iganda cigũkorwo cicũthĩrĩirie nĩgetha cimenye maũndũ maya maneragwo kana nĩ megũgĩcoka gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Ũndũ ũngĩ weheretio nĩ mũbango wa kuongerera thogora wa ũtungata wa kĩmbeca. Haha nĩ hanarĩ na mũbango wa wongereri wa igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa excise kuma gĩkĩro gĩa 15 nginyagia 20%. Kaũndũ kau nĩ kambĩte kũigwo kando. No ũndũ mũnene haha nĩ atĩ rĩu arĩmi na ahũri a biacara nini arĩa mathũkũmaga thĩ wa ciringi mirioni ĩmwe oro mwaka, aya nĩ marerĩtwo makoragwo me mĩtambo-inĩ ya ũhũthĩri ya KRA ya eTims, no kũratuĩka aya nĩ mehereirio ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ya eTims. Mũbango ũngĩ weheretio nĩ mũbango wa gwĩtĩkĩria ũrehi wa matumbĩ na indo cia ngirigaca, itũngũrũ na indo ingĩ ta icio ta waru. Indo icio cia ngirigaca nĩ irerĩtwo atĩ nĩ irĩingĩragio kuma nja wa bũrũri wa Kenya gũtarĩ igoti, no mũbango ũcio onaguo nĩ ũrĩkĩtie gũteanĩrio. Mũbango ũyũ nĩ ũngĩrokire kũhotomia maũndũ ma ngirigaca na mũrĩmi wa bũrũri wa Kenya nĩ angĩrakinyire handũ ekore nĩ amũca. No na maya mothe meheretio, ciũria iria ibatiĩ gũkorwo ikĩũrio nĩ magoti marĩa magĩtigĩtwo. Thirikari no magakorwo ĩna magoti, thirikari ĩrutaga mbeca cia gwĩka maũndũ maya na maũndũ ma magoti. Koguo nĩ magoti marĩkũ matigĩtio na magoti maya matigĩtwo megwĩkwo magĩkũgũtha na njĩra ĩhana atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria, no tũrĩ hau. Mũngano wa Azimio nĩ ũroiga atĩ a Kenya matibatiĩ gũkorwo magĩcũnga na matikambe gũkũngũĩra. Mũngano wa Azimio ũroiga Kenya maikare macũthĩrĩirie na maikare me maitho. Na Opiyo Wandayi akoiga nĩ etereire kuona hasa riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya mbunge, na akoiga maũndũ maya mothe no mĩario ya gĩsiasa matingĩkinyanĩra angĩkorwo hihi ona maũndũ mamwe matigũgĩcoka gũtuĩka nĩ macenjerio watho-inĩ. Oho Wandayi nĩ aroiga thirikari nĩ kũthakĩra thaka na hakiri cia mũingĩ, na akoiga atĩ magoti mamwe marekĩrĩtwo mũtaratara-inĩ ũyũ nĩgetha thirikari ihote gũgũthiũra hakiri kana ihote gũthaka na hakiri cia mũkenya, nĩgetha thirikari yũke yonanie atĩ nĩ ĩrathikĩrĩirie mateta ma mũingĩ na nĩ yacoka gwĩka ũrĩa mũingĩ ũrendaga. Ũguo Wandayi nĩ aroiga magoti mamwe marekĩrĩtwo hau nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ meherio, nĩgetha mũkenya aikare etĩkĩtie nĩma thirikari ĩno nĩ njega, nĩma thirikari ĩno nĩ mũthikagĩrĩria. No Wandayi no aroiga atĩ tiga nĩ a Kenya kwĩhanda, aya nĩ mangĩrekĩrĩire magoti maya kana Kenya matangĩraririe magoti maya matingĩreheririo, na akoiga nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩagĩrĩru na ti mwathanĩre mwega hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩroneka nĩ meciria ma mũingĩ ĩrageria gũthaka namo. Peter Salasia ona MP wa kũrĩa Mumias East nake nĩ aroiga mbirũ ĩno yothe ya kĩgĩna ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio, na akoiga tũbatiĩ gũthiĩ na mbere na mũtaratara wa magoti marĩa marĩho, tondũ ona tũtirĩ tũrahota gũkorwo tũkĩribariba kuma mathĩna marĩa marehetwo nĩ mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku wa 2023. Tũgĩthiĩ na mbere na tũrĩa itarĩirio nĩ ngathĩti ĩno, na ho ngakũririkania ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni ĩno ĩtagwo Fineos Properties ĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Girigiri, na gũkũ nĩ marakwenderia broti cia 50 by 100 ũkenderio ciringi 260,000 angĩkorwo nĩ ũkũrĩa cash na warĩha kahora kahora nĩ ciringi 300,000. No marĩrie nĩ tondũ nĩ matwaraga andũ kuona mũgũnda mũthenya wa Saturday. Namba yao ya thimũ nĩ 0709504504. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga President William Ruto atĩ ndarendaga magoti
magoti maya meherio no nĩ arekorire aikĩtio handũ kona-inĩ ũguo president gũtirarĩ na wĩki ũngĩ no kuona aronire maũndũ nĩ megũthũka na thutha wa kwathĩrĩrio mũno aragĩtĩkĩra magoti maya macoke gũtuĩka nĩ mekweherio. MPs a mũngano wa gĩthirikari wa Kenya Kwanza nĩ maracemanĩtie kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi no kũratuĩka me mũcemanio-inĩ gũkũ thingira-inĩ wa Iregi nĩ mararĩ na ũmenyo atĩ Nairobi nĩ kũrarĩ na mũrũrũngano mũrũrũ mũingĩ nĩ ũrarũrũnganĩte wĩna ũcamba na matũkũya na mũingĩ nĩ ũrayumĩrĩtie kuga ndũgwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyongwo na gũkuithio magoti mahana tarĩ mũrigo wa ngũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mararĩ mũcemanio no marakoragwo mena ũmenyo atĩ Nairobi nĩ gwakana kũrakana. Nĩ kũratuĩka atĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrarĩ wa mathaa matandatũ atĩ nĩrĩo president aracokire arona ti kwega na hau nĩho aracokire gwĩtĩkĩra kũgũagũa na nĩguo kũracokire gũtuĩka atĩ magoti maya mamwe nĩ megũkĩeherio barabara-inĩ cia Nairobi nakuo kũrahanaga kĩharo kana kĩwanja kĩa mũtitimũrano. Ngathĩti nĩ ũrauga borithi maratindire magĩteng'erania na arũrũngani na nĩ kũrarĩ na rĩera rĩrĩa rĩtagwo rĩa tear gas kũrĩa guothe aya arũrũngani mararĩ gũtithio oro hanini njoke na mangĩ torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Kayo kamo ige igana rie gaturu mwemwe. Kayo kamo ige igana rie gaturu mwemwe no kogatiga gira meme ete. Kayo kamo ige tugacoka na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ndakorwo ndatarĩria ndoiga borithi maratindire magĩteng'erania na arũrũngani nĩ kũrarĩ na rĩera rĩa kũruta maithori kũrĩa guothe arũrũngani mararĩ nĩ marathiaga gũtitimũrwo nĩ borithi. Akenya nĩ kũronekaga nĩ mareyumĩrĩtie marĩ aingĩ na Akenya nĩ kũnoga maranogete koguo mareyumĩrĩtie kuga ciaigana nĩ ciaigana. Aya nĩ Akenya matarĩ na guoya wa kũng'ethanĩra na borithi na magana ma andũ kũratuĩka amwe arĩa mararĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno nĩ maracokire kũhehengwo na maranyitwo nĩ borithi. Haha ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ona andĩki a mohoro nĩ marekorire thĩna-inĩ ona angĩ nĩ maracokire kũgĩa nguraro. Biacara nyingĩ nacio gatagatĩ ka Nairobi nĩ irahingĩtwo na nyĩmbo nĩ irainagwo cia kũmenereria President William Ruto na no kũrainagwo nyĩmbo cia kũmenereria thirikari yake. Andũ nĩ maroigaga atĩ thirikari nĩ yonanĩtie ndĩrenda kũmenya na ndĩrĩ na ruo rwa mũkenya wa kawaida. Ũbarothi wa Amerika gũkũ Nairobi naguo nĩ ũrarutĩte ndũmĩrĩri ya mũkana kũrĩ andũ ao makera andũ ao maikare me maitho na makamera nĩ megũkũgĩa mũrũrũngano ĩno ya gũkĩrĩra finance bill na ĩno ũbarothi wa Amerika nĩ ũreraga andũ ao atĩ maũndũ maya mahota gũkorwo makĩrora koguo nĩ mareraga andũ metheme. Andũ ao mũno nĩo meraga nĩ mareraga andũ ao metheme gũthiĩ kũrĩa kũngĩgĩkorwo kwĩna ũgwati ihinda-inĩ rĩu. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩũkĩrĩire borithi nĩ kũgiria Kenya kĩhoto kĩao kĩa mũrũrũngano na mũno ningĩ nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku. Kĩama gĩkĩ kĩroiga gũtirarĩ na gĩtũmi oro na kĩmwe kĩa borithi gũkorwo magĩka maũndũ ta ũrĩa marekire tondũ ĩno nĩ ĩrarĩ mĩrũrũngano ya thayũ. LSK nĩ ĩroiga ona yahota gũkorwo ĩgĩtĩmĩra igoti-inĩ ĩkiuga ũyũ ũrarĩ mũrũrũngano wa thayũ gũtirarĩ gĩtũmi kĩa borithi gwĩka manage marĩa mothe tũronire magĩkwo. Faith Odhiambo nĩ president wa kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri kĩa LSK nĩ aroiga atĩ arũrũngani nĩ marutĩte notithi kwĩ borithi torĩa kũbatie kĩwatho na ikundi cia mũingĩ nacio nĩ iroiga atĩ andũ arĩa othe maranyitwo hĩndĩ ĩno marekaga marũrũngano nĩ mabatie gũkorwo makĩrekererio ihenya. Haha nĩ kũratuĩka ikundi 21 nĩ inyitanĩte na nĩ iratarĩria ikoiga andũ matanyihĩire 210 nĩo maranyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno na nĩ kũratuĩka ona amwe manyitĩtwo nĩ andĩki a mohoro aya maranyitĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mararĩ wĩra-inĩ wa kuonania maũndũ ũrĩa marahanaga. Ikundi ici nĩ iroiga nĩ kĩhoto gĩa kũrũrũngana kĩa mũkenya na gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩhoto kĩ watho-inĩ ti kaũndũ ga kũhoya na borithi matirarĩ na kĩhoto gĩa gwĩka maũndũ marĩa marekaga ihinda-inĩ rĩu.
MPs gatheti ino nega nĩ marenda gũcenjia watho marenda gũcenjia watho nĩgetha mũndũ atĩ agĩthiĩ maandamano no nginya akorwo akĩheo rũtha na mũndũ gũthiĩ maandamano matarĩ na rũtha agacoka gũtuĩka no ho kĩhokia mwaka ũmwe kana hũrwo fine ya ciringi 100 kana icio cierĩ kĩho na fine. Ĩno nĩ bill ĩrorete kana ĩroneka nĩ ya kwenda kũhihinya mũingĩ na kũmatunya kĩhoto kĩao gĩa gũgĩkorwo magĩthiĩ barabara-inĩ kũnina matũkũya mao tondũ kuga atĩ no nginya ũheo permit no ũthiĩ gwa borithi ũcoke wĩrwo ndũkũheo permit nĩ kuga nĩ woimwo kĩhoto gĩaku gĩa kũrũrũngana watho mũthenya wa ũmũthĩ ugĩte ũhoro wa kũmenyithia borithi gũthiĩ kũmera wĩna bata wa mũrũrũngano nĩgetha magĩkwĩre maũndũ ũrĩa mahana na macoke makũhe ũgitĩri no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũrĩbataraga permit nĩgetha ũkorwo ũgĩka mĩrũrũngano na wanyitwo ũtarĩ na permit kana ũtarĩ na marũa maya ma borithi ma gwĩka mũrũrũngano ũgagĩcoka gũtuĩka no wohwo mwaka mũgima. Na ĩno bill nĩ ithugunda rĩa MP wa kũrĩa Mbeere North wĩtagwo Joyfrey Ruku na ngĩthiĩ na mbere na ndeto torĩ iratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard mũthenya wa ira. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mbunge ya Kenya Kwanza nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na mũbango wa gũkĩrĩra Deputy President Rigathi wa Gachagua. Mũbango ũyũ kũratuĩka nĩ ũracokire kũharaganio nĩ President William Ruto. Mũbango ũrarĩ Gachagua acionorithio na ũkĩrĩrwo mbere ya mũcemanio ũyũ na ũkĩrĩrwo mbere ya President na acokio rotwerwo atĩ mĩtugo yake ti mĩkinyanĩru. President na Deputy President nĩ ũkũririkana nĩ makoretwo na ngurutano nĩ gũkoretwo na maũndũ maronania ndũgũ yao nĩ tethiĩte gwĩka homoka no rĩu anga maũndũ nĩ macenjetie tondũ President nĩ aracokirio na aratũma Gachagua kũrĩa South Africa aramutumire guthie kumurugamirira igongona-inĩ rĩa kuhĩtithio rĩngĩ kwa president wa gĩcigo gĩkĩ wĩtagwo Cyril Ramaphosa. Gachagua nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ ateti aru na president arĩa me hakuhĩ mũno na president nĩo makoretwo magĩũkĩrĩra Gachagua ica ikuhĩ no maũndũ mũthenya wa ira anga nĩ maronania maũndũ mahota gũthiĩ ũguo magĩcenjia. Mũthenya wa ira amwe arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Gachagua ona nĩ marerirwo nĩ president matige mĩnyonyo ĩrĩa makoretwo nayo na marerwo marute wĩra. Haha no tũkiuge amwe arĩa marĩ na mũbango ũyũ no tũkiuge nĩ maratigirwo mena thoni hanini. Mũthenya wa iyo Silvana Sosoro nĩ oigĩte atĩ Gachagua nĩ agakorwo agĩũkĩrĩrwo na kũmithio nĩ MPs mbere ya president hĩndĩ ya mũcemanio wa PG wa mũthenya wa ira na nĩ aregaga Gachagua ti abatiĩ gũkorwo agĩkũmithio nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩtindĩka agenda ĩrĩa matarenda ĩrĩa ĩtagwo ya one man one shilling. Mũthenya wa ira oho chairman wa kĩama kĩa UDA wĩtagwo Cecily Mbarire nĩ arokĩrĩire Eric Kimani wa Icũng'wa na Ndĩndĩ Nyoro kũratuĩka nĩ aramagwetaga nginya marĩtwa nĩ aramendire matigithie ciaca ici makoretwo maingĩhĩtie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na aramera 2032 ĩrĩ kũraya mũno na nĩngĩona nĩ arakinyire handũ aramera no waigire no tu mangĩgĩkorwo magetha itĩ mwaka wa 2032 nĩ aroigire to magetha itĩ andũ nĩ aingĩ magĩkorwo makĩyumĩria gũkorwo magetha itĩ. Koguo macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Gatheti no rega thirikari nĩ ihũrĩte about turn ya naihenya na thirikari ihũrĩte about turn ihenya nĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩ mũingĩ na haha magoti mamwe nĩ maracoka gũtuĩka nĩ meheretio nĩ ũndũ wa mũingĩ kwĩyumĩria. Mũingĩ nĩ ũrarĩ na mwambũrũrũko na mũingĩ nĩ ũrarĩ na mateta anene a gĩthirikari maracũthĩrĩria marona maũndũ mahota gũthiĩ ũguo mahane nĩ megũthũka. Mbere MPs a gĩthirikari nĩ mehũraga gĩthũri makoiga gũtirĩ kĩndũ magacenjia watho-inĩ ũyũ. Nĩ mathiaga gũtetera maũndũ marĩa mothe marendekithĩtio thĩinĩ wa finance bill no rĩu nĩ monete ti kwega makoiga nĩ tũcenjie maũndũ maya mamwe nĩgetha mũingĩ wonekane kayũ kũhorera. Mũcemanio wa mbunge ya gĩthirikari ũrarĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na mũcemanio ũrathiaga na mbere o hĩndĩ ĩrĩa barabara cia Nairobi irakanĩte gwakana andũ nĩ mareyumĩrĩtie na mũno mũmo ũkeyumĩria ũtarĩ na guoya. Nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano rungu rwa ithugunda rĩretwo Occupy Parliament na rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũthinĩkĩrĩria MPs marege kũhĩtũkia watho ũyũ wa kĩgĩna. Andũ nĩ makoretwo makiuga watho ũyũ wa kĩgĩna wahĩtũka na magoti maya magathĩkwo andũ nĩ maroigaga biacara nĩ ikũhingwo na maũndũ maingĩ nĩ mekũhotoma. Koguo ithugunda rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kwĩra MPs marũgame na matetere mũingĩ marege magoti maya merũ. No na thirikari yeheretie magoti maya mamwe. Mũng'ethanĩro wa Azimio nĩ ũrauga atĩ biru ĩno yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcenjio kaimana, koguo yeherio nĩgetha gũtige gũtuĩka atĩ maũndũ maya mothe mendekithĩtio meho. Na Azimio ĩrauga atĩ haha nĩ andũ marathakĩrwo hakiri nĩ thirikari. Mamwe ma magoti marĩa marerwo atĩ nĩ meheretio nĩ igoti rĩa ngari rĩrarĩ gĩkĩro gĩa 2.5% harĩ value ya ngari, igoti rĩa VAT harĩ mũgate, igoti rĩa ũtungata wa kĩmbeca na biacara nini gũcoka gũtuĩka nĩ ciehereirio mendekithia magũgĩkorwo ciandĩkithĩtie thĩinĩ wa mĩtambo ya KRA ĩrĩa ĩtagwo ya e-TIMS. Haha nĩ kuuga atĩ biacara ĩtakĩrĩtie mapato ma ciringi mirioni 1 o mwaka ĩtikũbatara gũkorwo ĩkĩheana invoices cia e-TIMS hĩndĩ ĩrĩa mũhũri tocio wa biacara agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũrĩhwo. No haha no nginyagia watho ũcenjio, no nginya section 16 ya watho wa Income Tax Act ũcoke gũtuĩka nĩ wacenjio. Tigana na maũndũ ma gĩũteti, maũndũ maya marĩcoka kũmenyekana wega atĩ nĩ megũkinyanĩra kũngĩgĩcoka gũtuĩka watho nĩ wathio maratathi-inĩ na nĩ wacenjio.
gĩcunjĩ kĩu kĩa watho kĩu ndagweta section 16 ya watho wa income tax nĩkĩo kiugĩte atĩ no nginya mũhũri wa biacara na mũrĩmi mũnini makorwo makĩheana rĩthiti ya ATIMS hĩndĩ ĩrĩa maretia marĩhi mao. Ũguo o tiga watho ũyũ ũcenjirio, ũgĩ ũngĩ wothe no tuge nĩ ũgĩ wa mĩnyonyo. Oho kĩũria kĩngĩ kĩ haha nĩ gĩkĩ, biacara nene yo ĩrĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩrarutithania wĩra na biacara nini? Ĩno biacara ĩrerwo nini atĩ nĩ yehereirio ATIMS hĩndĩ ĩrĩa ĩraruta wĩra na biacara nene, maũndũ marĩthiaga atĩa? Nĩ ngũka gũgũtarĩria. No rĩrĩkane kambuni ya thitima ya KPLC nĩ ĩrakwĩra no nginyagia o update mita yaku ya tokens, na gaka nĩ kaũndũ kahũthũ. Kenya Power nĩ ĩgũgũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩno, ndũmĩrĩri ĩgũkorwo ĩna codes 2 na nĩ ũgũcoka ũtũmĩrwo makinya mahũthũ ma kũrũmĩrĩra nĩgetha ũhote ku update token yaku ya mita. Ririkana gaka nĩ kaũndũ ũbatiĩ gũkorwo gĩkagwo gĩkinyĩria mweri wa kanana. Ũngĩkorwo ũtekĩte ũguo ndũkahota kũgũra tokens. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation, ndakorwo ndoria kĩũria biacara nene ĩgwĩka atĩa hĩndĩ ĩraruta wĩra na biacara nini ĩno ĩratuĩka nĩ yeherio mĩtambo-inĩ ya ATIMS. No ũyũ ũrĩthiaga kũrora kana nĩma biacara ĩrĩa ĩrerwo nĩ nini nĩma nĩ nini nĩgetha ĩrwo atĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩana rĩthiti ĩno ya ATIMS, kana nĩ kuga we wĩna biacara nene ũrĩrĩhaga gaka karetwo nĩ ga biacara kanini ũgagĩcoka gwĩkora nĩ ũrateng'erio nĩ KRA. Na nĩ ũndũ wa ciũria ici ngathĩti-inĩ ũrauga biacara nene no ciĩtheme gũkorwo ĩkĩruta wĩra na biacara nini tondũ ndũkwenda gwĩkora nĩ ũrĩhire biacara nini ĩtakuhete rĩthiti ya ATIMS ũcoke ũkĩgũrio kĩũria no kwĩrire no nĩ nini na ndũgĩrĩ na kanya ga gũkĩmenya kana nĩ nini. No mũno kĩũria kĩngĩ kĩnene haha nĩ thirikari nĩ ĩroiga atĩ nĩ eheria magoti maya, no kĩũria kĩnene nĩ ihoro nĩ rĩgũtigara thĩinĩ wa budget. Magoti maya meherio, no ihoro rĩrĩ kĩũria nĩ rĩgũthingwo atĩa? Mũhiano, igoti rĩrĩ rĩa ngari rĩrĩa rĩratuĩka nĩ rĩeheretio nĩ igoti rĩrarĩhe thirikari ciringi birioni 58 nĩ gũkiuga hahota gũkorwo hena ũtingĩru wa kĩbudget ũkĩongerereka na ciringi icio ndagweta birioni 58 na nĩ gũkiuga ũtingĩru wa kĩbudget nĩ ũgũgĩkorwo gĩkinya ciringi birioni 555 gũtarĩ na igoti rĩrĩ ndagweta rĩa ngari. Ici mbeca nĩ gũkombwo kana cikuma kũ? Nĩkĩo andũ aingĩ maroiga haha nĩ kwĩhithĩrwo mehithĩirwo. Thirikari ti magoti yeheretie, hihi no mũbango ũngĩ ĩgũka naguo nĩgetha ĩcokie magoti na njĩra ĩngĩ hihi ĩngĩgĩkorwo ĩhithahithania. Tũgĩcoka maũndũ-inĩ megiĩ maandamano ma mũthenya wa ira, Akenya arĩa mareyumĩrĩtie gwĩka maandamano mũthenya wa ira, gaka nĩ kaũndũ gacenjetie muonere wa maũndũ maya maandamano. Gũtuĩre gwĩciragĩrio atĩ maandamano gaka nĩ kaũndũ atĩ gekagwo nĩ andũ arĩa momĩte ũthiũ, kwĩragwo atĩ maandamano nĩ andũ arĩa monekaga marĩ mĩkora, andũ manyuĩte njohi, andũ manyuĩte ngamu, andũ matarĩ athomu, andũ matarĩ na wĩra wa kũruta, andũ makoragwo makomboretwo nĩ ateti. Gaka nĩko kaũndũ karĩa keragwo maũndũ-inĩ megiĩ maandamano. No mũthenya wa ira mbica ĩyo no tuge nĩ ĩracenjirie. Mũthenya wa ira nĩ tũronire tiguo. Aya mararĩ maandamano-inĩ mũthenya wa ira nĩ anake na airĩtu atheru, andũ mena iratũ cia kĩciaci iria ciĩtagwo sneakers, mararĩ na jeans iria cikoretwo cikĩoneka ta ciendarũku, airĩtu mathondeketwo njuĩrĩ wega, anake smart, andũ atheru mararagia gĩthũngũ gĩthomu. Aya nĩ anake na airĩtu ethĩ kũrĩa arĩa maroneka nĩ gũkinyio makinyĩtio mũthia nĩ thirikari, ona gũtirĩ kĩndũ maranyuĩte. Aya mararĩ andũ mararĩ na smartphones. Ũguo ũtiganu wa maandamano ma mũthenya wa ira na maandamano ma kawaida nĩ atĩ aya nĩ marakĩrũgama handũ magakĩhũra ma selfie. Aya nĩ arĩa metagwo Gen Z. Aingĩ kũratuĩka ona matirĩ mathiĩ maandamano rĩngĩ, nĩ gũtindĩkwo maratindĩkĩtwo, aingĩ marathiĩte maandamano rĩrĩa mbere mũthenya wa ira. Na nĩ wega ũnyite atĩ mĩbango mĩingĩ ona yabangĩirwo nenda-inĩ cia kĩrĩu, Twitter ĩrĩa ĩtagwo X thikũ ici, na mĩtambo ya Facebook na mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya TikTok. Aya nĩ andũ mararĩ na dress code maroigĩte hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ maandamano megũkorwo mekĩrĩte nguo njirũ. Na mũno kũratuĩka ũndũ wa mwanya nĩ atĩ maandamano makoragwo marĩ manyanake, no mũthenya wa ira nĩ kũronekanire airĩtu nĩ ona amwe mararĩ na marũrũ mũno nĩ mareyumĩrĩtie maandamano-inĩ mategwĩtigĩra nginya gũkorwo makĩng'ethanĩra na borithi. Amwe ona manyitwo matinonania guoya, nĩ marathire na mbere na kũina nyĩmbo ciao maroigaga Ruto must go, na makiugaga thirikari nĩ mahinyĩte magakinya mũthia. Ũrũme na ũcamba ũyũ nĩ kũratuĩka nĩguo ũracokire kũmakia abithaa nene ya gĩthirikari. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩtie na amwe a andũ aya ethĩ arĩa mararĩ maandamano maya ma mũthenya wa ira. Mũirĩtu wa mĩaka 21 etagwo Cynthia Mũkami aroiga nĩ kũnoga manogete na kũiga mathomete no matirĩ mona wĩra, na hĩndĩ ĩyo maraigua thirikari no magoti ĩrongerera, na magacoka makaigua atĩ kambuni iria ingĩmandĩka wĩra nĩ kũhinga inahinga nĩ ũndũ wa magoti. Akoiga ndegũikara mũciĩ rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũhotomia mĩeke yao ĩrĩa mĩnini ĩho ya kuona mawĩra. Ũngĩaretwo na Serien Kasura nake nĩ aroragia kĩũria, mũrongerera igoti rĩa sanitary pads, taurũ cia atumia cia
cia utheru murenda kuongerera igoti riri tuhuthagire magoto ni kana tuhuthagire ki na Serien ni aregaga ndari athie maandamano rira rita riake ria mbere no aracoka koiga ati kungitano maandamano mangikana kungigikorwo kwina kanya ga guthie maandamano mangi ni undu wa kuhinyiririo no akoimira he ungi uretwo Zahid Muri no ameka 23 akoiga makinyete handu riu matiramaka na akoiga ati giki no kiambiriria maroiga giki ni kiambiriria kia revolution kana andu gukorwo makiaganana na kuremera thirikari na akoiga ona matirari aingi mumoria muingi ni uria wetereire na mumo winjira ukite thirikari ni yonete ugwati wa nenda ta ino ya TikTok ni ukuririkana kuri mweri wa gatatu minister Waitire Kithure Kindiki no igite ati TikTok no higwo no muthenya wa irane ni agithikari ni mareyoneire wega maundu maria mangiko ni mumo kinyete muthia na maundu togo ndoiga maya mabangitwo nenda-ini ici imwe cia TikTok undu umwe munene na wabata ni ati maya ti maandamano marabangitwo ni muteti ona wona ateti makiyumiria marendaga gucuhirira maya ni maandamano matarabangitwo ni muteti maya ni maandamano mandu kuigwa ni makinyete muthia na makaigwa matigukira ringi mathie na mbere na kuhehenjwo turi haha gatheti ni roiga kwi magoti megwikorwo makiongererwo nigetha ihoro ria magoti maya metuika ni meherio ricoke gutuika ni riguthingwo uguo mubango haha ni kweheria magoti mamwe maya meru marendekithitio nigetha magoti ma kinduire magoti ma tene na macoke mutuika ni mekuongererwo kiru kimwe gikuongererwo ni vetro oho magoti mara metagwo ma export ni megwikorwo makiongererwo no ndungi munene ni ati kiari gatheti no tuguriga ni na utiganu na gatheti wengi ino gatheti roiga kiari ni kuheo rutha rwa guthurimaga ndumiriri ciaku cia kibeca ona transactions ciaku cia kibeca ndumiriri na account cia bengi ati kiari ni kuheo rutha rwa gucuthagiria maundu maya mothe nigetha kumenyekane muigana wa magoti maria fati gukorwo kiria finance bill kuhitukira magoti maya meru maya maratuika ni mareheririo irari rehe ciringi bilioni 300 maigiri makeria nigetha thirikari hote kunyitirira budget ine ya makeria ma ciringi trilioni 3.9 na kiari nayo ni hetwo itanya ria kurogota ciringi trilioni 2.9 maundu acio mothe ni maundu maratario ni gatheti ino ya Daily Nation na ngithikurikia na gatheti ino ya Daily Nation ndeto cia Gachagua o ringi ni rataririo ni gatheti ino uria Gachagua rabangiirwo muthenya wa ira ni kuratuika kuria na mubango ni kuratuika ati MPs ni marabangite gukorwo magiconorithia na gukirira Gachagua mucemanio-ini uyu wa muthenya wa ira ni kuratuika ati MPs eri kuma gicigo-ini kia Mount Kenya umwe ni wa kuma kuria Laikipia ucio ungi ni wa kuma kuria Murang'a ni marendaga president amatongoria gutarurangaga marendaga president amatongoria gutarurangaga Gachagua na kumuconorithia na maroigaga ati Gachagua ni abati gukorwo agiconorithio tondu ni akoretwo akimathukiria maundu kuria macinani hindi iria akoretwo akimeta tukunia MP aya ona ni mararugamite ni marambiriirie kwaria na marugama makoiga uria maretwo kunyaniri makoiga ni maretwo kunda gutume angi makoiga ni maretwo tukunia na umwe wa MPs aya ni aroigaga ni marenda gutaririo makoretwo magitwo tukunia niki MP ungi nake ni aracokire uyu wa kere wa kuma Murang'a ni aracokire kurugama na arambia kuga Gachagua ona timu hekoku kuri President William Ruto no President arona ndeto ni guthuka aramera maundu macio matikwario guku umuthi tukire kwaria maundu ma finance bill aroiga ni kurigia na giikaro kingi gia kureria maundu ta maya namwe makoiga ino ni ndumiriri njega kuma gwi president kuga maundu maya no makiaririo muthenya ungi ngirikia na gatheti rucini no muthi kana ndikie athani wathira Isaac Dongo Waihenya Ngapre